Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria murathi EZEKIEL 24 kamwari ga 15 nginya ka 24. Mwathani akĩnjarĩria rĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, na iringa o rĩmwe nĩngũgũtunya mwendwa waku. No rĩrĩ, ndũgethikĩre kana ũrĩre ona kana wĩite maithori. Ũgĩcakaya ndũkamenyithanie na ndũgacakaĩre ũcio ũgũkua. Wĩhumbe kĩremba mũtwe na wĩkĩre iratũ, ndũkehumbĩre ũthiũ kana ũrarĩrie macakaya. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire ndarokire kwaria na andũ, na hwaĩ-inĩ wakinya mũtumia wakwa agĩkua. Kwaroka gũkĩa ngĩka o ta ũrĩa ndathĩtwo, andũ magĩkĩnjũria atĩrĩ, ũrenda gũtuonia atĩa ũgĩka ũguo? Na niĩ ngĩmacokeria atĩrĩ, Mwathani aranjarĩirie aranjĩra ndĩmwĩre inyuĩ Aisiraeli atĩrĩ, mwĩtĩagĩra hekarũ yake, mũgakena mũkĩmĩrorera na mũkĩmĩng'etia, no nĩakũmĩthahithia. Anake na airĩtu anyu arĩa mũtigĩte na thutha kũu Jerusalemu makoragĩrwo mbara-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ mũgeka o ta ũguo niĩ ndĩreka rĩu. Mũtikahumbĩra mothiũ manyu kana mũrarĩrie macakaya. Mũkehumba iremba mũtwe na mwĩkĩre iratũ, mũtigethikĩra ona kana mũrĩre, no nĩ mũkagithio hinya nĩ mehia manyu, na mũkarĩranagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ EZEKIEL ngagĩtuĩka mũhiano harĩ inyuĩ, na inyuĩ mũgeka o ũguo na niĩ ndĩreka. Mwathani aroiga atĩ maũndũ macio mamũkorerera nĩ mũkamenya atĩ nĩwe Mwathani mwene hinya wothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngai ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Ngai ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire. Onake Ngai ũrĩa wagũciarire ũkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Mwathani akĩona ũndũ ũcio akĩmathũra, nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie magĩtũma arakare. Icokia. Ngai ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake agĩkiuga ũũ, niĩ na niĩ nĩngũmahithĩra ũthiũ, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara. Nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩĩtĩkia. Icokia. Ngai ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ ma kũndakaria. Na niĩ ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu ndĩmarakarie. Icokia. Ngai ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Rwĩmbo rwa Injiri. Nyonia Mwathani kũrũmia watho waku, ndĩkĩũrũmagie na ngoro yakwa yothe. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 19:16 nginya 22. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ngĩe na muoyo wa tene na tene? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũhoe kĩrĩra gĩkoniĩ ũndũ ũrĩa mwega? Kũrĩ o ũmwe wiki mwega. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtoonya muoyo-inĩ, athĩkagĩra maathani. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ maathani marĩkũ? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo, tĩa thoguo na maitũguo, na ningĩ wende mũruna waku o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake mũndũ ũcio mwĩthĩ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nũmagĩrĩra maathani macio mothe.
nĩ atĩa ũngĩnjagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, thiĩ wendie indo iria ũrĩ nacio ciothe, ũcoke ũhe athĩni mbeca icio, na nĩ ũkũgĩa na mũthithũ igũrũ. Weka ũguo, ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mwĩthĩ aiguire ũguo, agĩthiĩ arĩ na kĩeha nĩ ũndũ arĩ mũtongu mũno. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩtwa Mũkristo nĩ kuuga mũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo. Na twĩta arũmĩrĩri a Kristo, nĩ twĩtĩtwo tũtũũre ũtũũro mwega na mũrũngĩrĩru, nĩguo tũgakinyĩra ũtũũro mũkinyanĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai. Injiri ya ũmũthĩ yatwĩra atĩ, ona gũtuĩka nĩ wega gwĩthema mehia, gũtiganĩte angĩkorwo tũtigũkorwo na wendo na ũtana kũrĩ aruna aitũ, na makĩria kũrĩ arĩa mena thĩna gatagatĩ-inĩ gaitũ. O ta mwanake ũcio wokire kũrĩ Yesu, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra na kũhingia maathani, na tũcoke tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩka ciĩko cia tha, na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, tondũ ona ithuĩ kĩrĩa twĩnakĩo no kĩrathimo. Na tondũ nĩ twatuire itua kũrũmĩrĩra Yesu Kristo, no mũhaka tũrũmĩrĩre mũhuano wake mwega, twĩyeheranĩrie na maũndũ marĩa tũkoragwo twĩhocetie kũrĩ mo, nĩgetha tũtuĩke a kũgwatanio na Kristo na njĩra ndikĩru. Nĩ wega tũmenye atĩ tũtingĩhota kũrũmĩrĩra Kristo na njĩra njega angĩkorwo nĩ tũgũtara thogora. Kwa ũguo nĩ wega kwĩrora o mũndũ eyone kĩrĩa kĩmuohete, gĩ kĩnene kana gĩ kĩnini, tondũ ciothe nĩ kĩhĩngĩca gĩa gũtũũra ũtũũro mũkinyanĩru. Na ũtũũro wa gũkũ thĩ ũrĩa tũratũũra, ũngĩhĩtia hanini ũgĩe na ũtingiaru, nĩ hinya mũno kũrongoreria maũndũ ma muoyo wa tene na tene. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, we nowe wiki ũngĩhota kũnyotora nyota wa ngoro citũ. Tweheranĩrie na maũndũ marĩa mangĩgiria tũkũrũmĩrĩre na wĩhokeku. Tũtongorie na ũtũhe hinya, na ũtũtware thĩinĩ wa ũtonga wa ũthamaki wa igũrũ, kũrĩa we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.